Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũguo watwarana na ithuĩ tũkĩmuramura magathĩti. Rĩu twaingĩra ndereti itũ ya mũthenya ya mbere ya mũthenya ũmũthĩ wa Friday. Ũmũthĩ arĩ mweri 15. Nĩndamenya, nĩndĩrehoka mũgeni ũrĩa ndĩnake nĩegũtũhe adva, nĩegũtũhe kĩndũ gĩtagwo, tũmĩtaga discount ya waru banjĩ, nĩgetha andũ arĩa megũkorwo mahetwo kĩndũ kĩa waru banjĩ makĩhote kwĩgũrĩra kĩndũ kana kwĩgĩra kĩndũ. Thĩinĩ wa studio tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Overstone Properties Limited. Aya nĩ endia a mĩgũnda na twĩna mũrũgamĩrĩri wa wonjoria thĩinĩ wa kambuni ĩno etagwo Beth wa Katutu kana Beth Kimani, nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩegũtũhe namba yao ya thimũ, atwĩre kũrĩa tũngĩonera kĩndũ, atwĩre thaa ici kũraura rĩ, nĩkũ gũtararaha na nĩkũ marendia mũgũnda na kũhana atĩa, nĩ kũrathiĩka. Macio nĩmo maũndũ mamwe tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ egũgĩtũhe namba ĩyo ya thimũ nĩgetha na akũhe namba ya thimũ ũmenye namba ĩyo ya thimũ nĩyo wagĩrĩire kũmakinyĩra nayo kana nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũmakinyĩra. Beth, good morning. Good morning to you, Bwana Kuma rĩa Njoroge. twĩrĩgaine ũhana atĩa? Ndirĩ na ũru. Yes. Ngakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno. Again ona gũgũkorwo nawe wĩna thayũ, I thank God. Na ndero ngũgeithie mũno nĩ Kamau. Nĩ ndageithĩka mũno. Onake harĩa arĩ ageithĩke na ngeithi ciakwa cia mwanya mũno. Yes. Karibu sana kũrĩa kwa Overstone mũrĩ o kuo? Ithuĩ tũrĩ o kuo. Kũu nĩkĩ mwatũkĩria? Kĩrĩa tũmũkĩrĩtie kũu rĩ, anga nĩ title deed nyingĩ na mĩgũnda mĩingĩ, thayũ mũingĩ na tũgakena mũno tondũ Inooro TV, nyambe ndĩmũcokerie ngatho Bwana Njoroge mwĩna timu yothe ya Inooro TV nĩ ũguo mũtũnyitaga ũgeni kũndũ gũkũ. Korwo kũndũ gũkũ nĩ kũru tũtingĩcokaga. So nĩ tũcoketie ngatho mũno na tũrĩ akenu mũno mũno. Actually ona Kamau nĩ oigaga wega ti ta gũkũ kumagwo. Ĩ ti ta gũkũ ĩ by the way nĩ ma gũkũ ti ta gũkũ kumagwo. Ĩ nĩ wega gũikara o gũkũ. Ah, rĩu nĩ njũĩ nĩ wagĩũka na ũhoro no no twambĩrĩria ũhoro wa ĩyo na kĩrĩa woka nakĩo rĩ, nĩ njũĩ kũrĩa kwa Overstones nĩ mũrĩ harĩa mũkoragwo, nĩ mũrĩ namba cia thimũ na nĩ mũrĩ ũrĩa rĩngĩ mũndũ angĩenda tondũ kũrĩ andũ ta amwe matendete gũtinda makĩaria na thimũ mendaga kwĩrehe, megũgũkora kũ? Thengiũ mũno Bwana Njoroge, njĩtĩkĩrie nyambe ngeithie mwĩroreri nĩgetha ndĩmũtarĩrie. Mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ, nĩ ngũkũgeithia na ngeithi cia mwanya mũno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Beth Kimani kana Beth wa Katutu, rĩu ndaheirwo nĩ Njoroge nĩ ũndũ ndĩmũreheire mburoti kũndũ mũtoĩ gwĩtagwo Katutu, na ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa mĩgũnda kũrĩa kambuni ya Overstone Properties. Na kambuni ka, na Overstone Properties nĩ kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Bwana Njoroge njĩre mwĩroreri witũ wikare o hau ũhe tu matũ maku ndagĩka 30 ndahota gũcenjia mũtũrĩre waku completely na ndũgatune mĩtambo tondũ njũkire na indo njega mũno na indo thaka mũno. Koguo mwĩroreri witũ nĩ ndakũnyita ũgeni wĩ harĩa hothe ũrĩ wigue wiganĩire na ndũgacenjie mĩtambo wikare o hau twaranĩrie nawe ndagĩka ici tu 30. Mũkoragwo kũ? Mũroreri witũ, he mũndũ ũranyona rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ, tũkoragwo harĩa Eastern Bypass, Roiro Kamakis. Eastern, harĩa Kĩhunguro? Harĩa Kĩhunguro, harĩa njĩra ya gũthiĩ Kamakis. Oh, Eastern Bypass. Ya Eastern Bypass. Haya, wĩ hau rĩ, twĩ harĩa handũ hetagwo Green Spot Tower. Kũu gwĩtagwo gwa Coro ndakuona. Ĩĩ, gwa Coro. Green Spot Towers. Ĩĩ. Green Spot Tower, ũke hau third floor, room number 3. Nona kĩndũ gĩothe no nginya nyandĩke? Green Spot Towers. Third floor. Room number 301. 301. Ĩĩ. Na ũngĩkinya hau thĩ mwĩroreri witũ na ũrie Soldier, ona ũngĩriganĩrwo nĩ rĩtwa Overstone, mũrie kwa Mũkũrinũ nĩ egũkwĩra nĩkũ. Ĩĩ, kwa Mũkũrinũ. Ĩĩ, kwa Mũkũrinũ. Kwa Bethi. Ũngĩenda gũtũkinyĩra na namba itũ ya thimũ mwĩroreri witũ, mũndũ ũrenda kuma thaa ici no ũtũhũrĩre na thimũ 0768 Zero, zero? 768 0768. Yes. 444 444 999. 999. Cokera rĩngĩ namba ĩyo. 0768 444 999. Ĩno nĩ ĩrĩ nginya indo iria ciĩtagwo WhatsApp na kĩ na kĩ nĩgetha rĩngĩ no ũndũmĩre indo details iria ingĩenda. Namba ĩyo mũroreri witũ ndakũhe no ũmĩhũre. Andũ hena andũ matendete kwaria mũno rĩngĩ ona he mũndũ ũranjĩndorera e office kana hihi arona YouTube na rĩngĩ e ngari-inĩ, no ũmĩandĩke message. Warĩkia kwandĩka message no ũthiĩ harĩa mwena wa WhatsApp nĩ ũndũ wa kinya andũ arĩa me mwena wa diaspora. Wathiĩ hau mwena wa WhatsApp ũnjũrie kĩũria o gĩothe ũkwenda ngũtarĩrie nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria. Koguo namba ĩno nĩyo ũkũhũra ũmĩandĩke message kana wandĩke message harĩa mwena wa WhatsApp. Wa ndĩrakĩmakire thikũ ici kwĩna kanyamũ mareta voice note. Yes. Ũgakorwo ndũrenda gũtaipa, ũkandĩka, ũkaria, ũkarecord, ũgakarecord, ũgaikia. Na Gagoka. niĩ ngoka ngaria ngagũcokeria. Agakwĩra rĩngĩ ndĩrenda mũgũnda kũna na kĩna. Rĩu ta rĩu ta rĩu ingĩ ndahũra thimũ rĩ, what do you first tell me? Mwambaga kũnjĩra atĩa? Na ndirenda ũtarĩ ũratwĩra kĩrĩa woka nakĩo. Koguo mwĩroreri witũ namba ĩyo rĩ, ta rĩu thaa ici ũrĩa ũramĩhũra thaa ici rĩ, wahũra thaa ici nĩ kwamũkĩrwo mwena wa obici, tũmĩtaga studio B. Kũrĩa obici kwĩna staff ciakwa me kũu, magwetereire we ũhũre thimũ. So immediately wahũra thimũ ũkwamba wĩrwo karibu mũno gũkũ kwa Overstone. Koguo namba ĩyo wahũra, wambe weterere kũigua you are much welcome. at Overstone Properties. Warĩkia kwĩrwo welcome to Overstone Properties, ta thiaga na hau kabere ũmorie atĩrĩrĩ, nĩkĩ na kĩ mwĩ nakĩo kĩu Bethi arenda gũtũtarĩria. No wende kũmenya ũhoro wa location ya obici, rĩngĩ ndũnanyita wega, nĩ ũgũtarĩrio wega. Wende kũmenya mĩgũnda itũ ĩha, tũthiaga site visit rĩ, na marĩhi makoragwo atĩa. Tondũ ndĩ haha Bwana Njoroge ndagĩka ici 30 rĩ, ndingĩhota gũtarĩria everything in detail. Nĩkĩo ngũheaga namba ĩyo nĩgetha ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio ũkorwo ũkĩhũra namba ĩyo ũgatarĩrio 0768 444 999. Ta njĩra atĩrĩrĩ, how important is it kũgũra mũgũnda ta rĩu kũraura? Importance ya kũgũra mũgũnda thaa ici kũraura, number one, nĩ ũkũmenya kũndũ gũkũ ndathiĩ kũgũra mũgũnda rĩ, nĩ gũbũrandagi, tondũ ta rĩu ona ũngĩthiĩ kũrĩa mbura nĩ kũraurĩte hwaĩ rĩ, wakinya mũgũnda-inĩ nĩ ũkũmenya kũndũ gũkũ rĩ, maĩ mokaga mathiĩte Mageragĩra kana ha? Ĩ, na harĩa maĩ mageragĩra. Ĩndĩ ũgakĩaga gũkĩgũra mũgũnda ĩ, tũgĩcoka gũthiĩ rĩngĩ rĩ, ũrakora maĩ magerete gwaku mũgũnda na makauna kĩ. Makauna. Ĩkinya mũtaro. Kana ũkore wendeirio ndemu. Kana ũkore wendeirio ndemu na ndũramenya. So nĩkĩo mũrendia ihinda rĩna? Nĩkĩo tũrendia ihinda rĩrĩ kwĩna mbura, na nĩkĩo tũtaretigĩra gũka haha studio, nĩgetha mwĩroreri witũ kĩrĩa ngũkorwo ngĩgũtarĩria. Na ndakwĩra mũgũnda witũ ndwarahaga maĩ, ũke tũthiĩ ũmũthĩ, nĩtũgũthiĩ no ũtestify wone atĩrĩrĩ, nĩma mũgũnda ũyũ Bethi aranyenderia ndwarahaga ma. Na ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda, Bwana Njoroge, tiga tũrigagwo, nĩ ihinda rĩrĩ thaa ici kwĩna mbura, tondũ nĩ ũmenyaga haya, tuge for example nĩ ndagũra mwena ũyũ wa Makutano, nĩ ũkũmenya hĩndĩ ĩno kurĩte rĩ, barabara rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa, barabara ĩno ndĩna ngari nĩ ngũhota gũkinya, akorwo ndirĩ na ngari rĩ, nĩ ngũhota kuona nduthi ya kũnginyia mũgũnda-inĩ ũyũ. Koguo hĩndĩ ĩno kwĩna mbura nĩguo ũmenya kana mũgũnda waku nĩ ũgũkinya, kana mũgũnda waku nĩ warahaga maĩ, na ũkamenya kinya surrounding gũikaraga atĩa. Ĩĩ. Haya, rĩu ũmũthĩ woka na kĩ? Ũmũthĩ nĩ njũkĩre, Bwana Njoroge, tondũ ndingĩkorwo ũguo moko matheri, na ngakena mũno. Nyambe njokerie erori aitũ ngatho, tondũ tiga nĩo, Bwana Njoroge, haha tũkinyĩte tũtingĩkinya. Ndĩmũcokerie ngatho mũno inyuĩ mwĩroragĩra tabarĩra ĩno ya Inooro TV rũcinĩ, na mũkerorera kambuni ya Overstone Properties, na mũgacoka mũka build trust na mwĩhoko na kambuni ya Overstone Properties, tondũ Bwana Njoroge, rĩrĩa ndoka haha nĩ mokaga magoka obici tũkaranĩria one on one. Na ngwĩra mũroreri witũ, rĩrĩa wakinya harĩa obici itambĩte gũgũtwara mũgũnda, nĩ nyambaga gũikara thĩ nawe ngamenya atĩrĩrĩ, ũrenda mũgũnda ũhana atĩa, nĩgetha ndigagĩgũtware Makutano na ũkwendaga mwena wa kĩ wa Kithioko, kana ndigagũtware mũgũnda wĩ handũ thĩinĩ na rĩngĩ ũkwendaga mũgũnda wĩ handũ kĩ barabara-inĩ. Koguo nĩ twambaga gũikara thĩ, ũkanjĩra ndĩrenda mũgũnda ũhana ũũ, ngagũtarĩria mĩgũnda itũ ũrĩa ĩhana, kuma haha tũgũthiĩ na ndagĩka cigana, okorwo nĩ Makutano tũgũthiĩ na ndagĩka cigana, okorwo nĩ Kithioko tũgũthiĩ na ndagĩka cigana. Wakorwo wĩ satisfied, no thabarĩ twambagĩrĩria. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, Bwana Njoroge, nĩ njũkire na mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Kithioko, na nĩ Kithioko phase 11, Baraka Plains phase 11. Na mũgũnda ĩno ya Kithioko rĩ, kwa nĩ tũkũheo video yayo nĩgetha hote gũtarĩria Kũrĩa nayo. Gĩthioko ĩ? Ĩ, Ĩno nĩ kũrĩa phase K? Kithioko, phase 11. Phase 11. Yes. Koguo nĩ mwendetie kuma phase 1 nginya kuma phase phase 10. 1 mpaka phase 10. Sasa tuko phase 11. Nĩyo video tũraheo hau. Mũroreri witũ, mĩrorere mĩrorere wone ũrĩa kũhana. Ona nĩ kũndũ gũthaka biũ, Bwana Njoroge. Ona kwĩna marigũ, kwĩna mababaĩ, kwĩna njũgũ, kwĩna nyeni, kwĩna kila kĩndũ. Tĩri nĩguo ũcio nĩ red soil. Ona kinya thiaga kinya mũgũnda nĩgetha nga make sure kĩrĩa ndĩrareha, ndiroka gũkwĩra kĩndũ niĩ itathiĩte kuona ngona. Tĩri wa gũkũ nĩ red soil, mau nĩmo maĩ. Ona kinya gũkũ kinya mababaĩ nĩ maingĩ biũ biũ. Nĩyo nĩyo map ya mũgũnda. Koguo mũgũnda ũyũ, Bwana Njoroge, rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkaigua Overstone Properties, Overstone Properties. Properties, tũkorwo na ploti cia 50 by 100 na ploti cia 100 by 100, that's quarter an acre. 100 by 100. Haya, 50 by 100 mũkendia atĩa? 50 by 100 ndendia na thogora wa 149,000. Ah, koguo nĩ ndĩkinyĩte 150. Ndĩkinyĩte 150. Nayo 100 by 100, mwĩrore witũ, ndĩramĩendia na thogora wa 295,000. Koguo harĩ o kĩndũ ngũ bado ndagũra ci Harĩ o kĩndũ ĩgakanyitanu ka ngũ-save, 100 ĩ. gakuota i. Ĩ, gakuota. Tareke njoke thutha hanini haha mũgũnda ũyũ rĩ, gũkũ, tondũ ndona nginya kũhandĩtwo marigũ, koguo marigũ nĩ makũraga kũu. Marigũ nĩ makũraga biũ. Nĩ ndona Tondũ mababaĩ. tĩri nĩ mwega biũ. Ĩ, koguo mũgũnda ũyũ rĩ, ingĩgũra ngĩenda gwĩka atĩa? Mũgũnda ũyũ ũngĩgũra rĩ, number one, no wambe no ũthiĩ ũrĩme okorwo ndũrenda gũthiĩ gũsettle, na number two, no ũthiĩ ũsettle immediately, tondũ Bwana Njoroge, mũgũnda ũyũ rĩ, twakinya harĩa Kithioko rĩ, nyambe ndarĩrie mwĩroreri witũ ũrĩa tũgũthiĩ Kithioko rĩ, na itagũtarĩirie mwĩroreri witũ, ta hũra thimũ 0768 444 999, 0768 444 999, ũtaragĩrio makĩria, tondũ rĩ, hihi ndahota gũtarĩria wage kũnyita. Mũndũ umĩte na Nairobi rĩ, tũgũkinya harĩa handũ hetagwo Gatitũ. Twakinya Gatitũ rĩ, tũikũrũke tũkinye Gatitũ Thika. Gatitũ ĩno ya Thika. Tũtikũingĩra Thika, tũthiĩ tũthiĩ na barabara ĩyo nĩyo ĩtagwo Thika Garissa Highway. Twathiĩ na barabara ĩyo ya Thika Garissa Highway, tũkinye harĩa handũ hetagwo Kithimani. Twakinya Kithimani, tũhetũke tũthiĩ tũkinye handũ hetagwo Matuu. Twakinya Matuu, tũhetũke tũkinye handũ hetagwo Kanyonyo. Twakinya Kanyonyo, the next town ĩrĩa rĩu tũgũkora nĩyo ĩtagwo Kithioko. Na Kithioko nĩ taũni ĩkũrĩte mũno. Twakinya hau Kithioko rĩ, tũtirahĩtũka taũni ya Kithioko, tũraingĩra na barabara ĩ hau o mwena waku wa right. Tũraingĩra hau o hau taũni-inĩ, tũraingĩra kuma hau taũni-inĩ guoko gwaku kwa right, tũkaingĩra hau just 2 kilometers. 2 kilometers. 2 kilometers. Kuma rami-inĩ. Kuma rami-inĩ. Na bado hau thutha rĩ, hena barabara ĩngĩ, Bwana Njoroge, tũbatiĩ kũhũthĩra. Barabara ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo kuma barabara-inĩ gũkinya hau mũgũnda-inĩ, na rĩrĩa tũgũthiĩ nao mũgũnda nĩ ngũmonia barabara icio cierĩ. Ĩyo ĩrathondekwo rĩ, kuma mũgũnda-inĩ kinya kuma barabara rĩu ĩyo ya rami kinya mũgũnda-inĩ, ndũranina kilomita 1. Na ĩrekĩrwo rami, ĩrathondekwo ĩkĩrwo rami? Ĩrathondekwo ũndũ ngari ikũhota kũ access. O motorable. Ĩĩ. Aha, ta reke njũrie atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ Gĩthioko rĩ, tondũ nĩ njũĩ angĩkorwo mwendetie kuma phase 1 nginya phase 10 rĩ, harĩ ũndũ maũndũ muonete, andũ arĩa mwendeirie mbere nĩkĩ makoretwo magĩka, amwe arĩa mwendeirie nĩkĩ makoretwo magĩka? Andũ arĩa twendeirie rĩ, wa mbere hena mũtumia ũrokire na thaa icio, na thaa ici hau phase 11 hena mũtumia ũraka hau thaa ici, tondũ ndakwara for immediate settlement kana mũndũ ũngĩenda gũ speculate. Andũ arĩa maragũra rĩ, ta rĩu hena ũngĩ ũranjĩrire arenda gũtwara mbũri. Mbũri cihana atĩa? Ĩ mbũri cia kũrĩithia. Haiya. Ĩni. Atwara mbũri rĩ, we arenda rĩu atwara mbũri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ egũkorwo akĩendia kĩ mbũri ici tũkiuga nĩ tũkinye December. Angĩ nĩ mathiĩte makanjia kũrĩithia ngũkũ, hena andũ mathiĩte kũu makanjia kũrĩma, Bwana Njoroge, na hena angĩ marathire marahanda mĩtĩ ĩno ya makorobia. Ndĩraiguire mũtĩ ũcio ũretwo buatĩ. Fuete. Fuete nĩ fuete. Fuete, he fuete, he fuete. He Ĩ, na he fuete. has, Ĩ, na he has. Rĩu ũcio athire arahanda fuete na aranjĩra gũkũ kũringana na ũrĩa ndona kũhana rĩ, fuete nĩ gwĩka kĩ? Nĩ Nĩ gwĩka gwĩka wega. Koguo kũrĩa nĩ marathiĩ makarĩma, ũkona mũndũ nĩ athiĩ acetũ, ona angĩ nĩ mathiĩte magaka mĩciĩ yao kũu na magatwara atumia ao na magaikara. Koguo hĩndĩ ciothe, tondũ nĩ ngũraga, hĩndĩ ciothe ngĩrehe mũgũnda, Bwana Njoroge, ndigũraga mũgũnda tu o ngũre, nyambaga kũgũra mũgũnda niĩ ngeyenderia, nĩgetha kĩrĩa ndĩrakũrehera mwĩroreri witũ rĩ, ngakũrehera handũ atĩ onawe wathiĩ thaa ici ũnjĩre, "Bethi, ndĩrenda kũrĩha mũgũnda ũyũ ũmũthĩ na rũciũ ndehe bamĩrĩ yakwa," gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũgirĩrĩria gũkorwo ũgĩtwara bamĩrĩ yaku, tondũ no ũthiĩ ũsettle immediately, tondũ kũndũ gũkũ, Bwana Njoroge, barabara nĩ accessible, kwĩna maĩ na kwĩna thitima na kwĩna neighbors, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Very good. Haya, tareke ndĩyũrie atĩrĩ, mũndũ angĩenda mũgũnda ũyũ rĩ, egwĩka atĩa? Mũndũ angĩenda mũgũnda ũyũ rĩ, ũrabatara o gũtũhũrĩra thimũ 0768 444 999, 0768 444 999. Na ndakũra 50 by 100 tũrendia na 149,000, na 100 by 100 nĩyo quarter an acre tũrendia na 295,000. Wahũra thimũ ĩyo rĩ, ũtwĩre nĩ ũrenda gũthiĩ kana ũtũcere harĩa wabici-inĩ citũ ci harĩa Eastern Bypass ya Ruiru, harĩa handũ harĩa tũgĩthi Kamakis, hau handũ hetagwo Green Spot Tower, hau third floor, room number 301. Wahũra thimũ uge ũkwenda gũthiĩ site visit ũmũthĩ kana ũkwenda gũgathiĩ rũciũ. Tũthiaga site visit o mũthenya o mũthenya tiga o Sunday. Na wahũra thimũ uge wenda gũthiĩ na gũthiĩ, Bwana Njoroge, nĩ free of charge, tondũ nĩ nyendaga ũke wa ũthiĩ wone gĩkĩ Bethi aratarĩria na video ĩno tuonio haha TV-inĩ rĩ, nĩyo ngũkora kũrĩa mũgũnda. Koguo site visit nĩ free. Hũra thimũ uge nĩ ũkwenda tũthiĩ, we wĩ mwena wa kuma Ruiru, kuma harĩa bypass gũikũrũka ũguo Ruiru, mũndũ wĩ Kimbo, Njomoko, Katitũ, Makongeni, Mũgũga, tũgũka tũgĩkuoyaga. O tũthiĩ ndũgũtinda nawe ũgĩũka na mũgũnda, gũkũ ndũgũtinda Ruiru. ũgĩcoka Ah, that office. That is good. Yes. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ wanjĩra ũhoro wa mũgũnda ũyũ, mũndũ no arĩme, no a speculate, no a settle. Rĩera rĩa kũu rĩkoragwo rĩhana atĩa? Rĩera rĩaku nĩ very friendly na nĩ kĩrona kinya ũhoro wa wĩigi wa ngũkũ nĩ ũrama favor mũno, tondũ nĩ ngũkũ nĩ yendaga karugarĩ. Yes. Ti kũndũ kwĩna heho? Ti kũndũ kwĩna heho na hanini. Na nĩ kũraura o ta gũkũ ũguo kũraura. Ĩ, o nĩ kũraura? Nĩ kũraura biũ. Na nĩ ndakĩona mũgũnda ũcio hatirĩ handũ hararaha. Gũtirĩ handũ hararaha maĩ. Tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩega, nĩ wakorwo watũtarĩria atĩ hĩndĩ ĩno kũraura nĩyo the best time ya kũgũra mũgũnda. Ĩ, nĩyo the best time, na nĩ ndagũtarĩria mũroreri witũ, ndakwĩra tũgerete harĩa Kithioko town, tũraingĩra kilomita 2, no hena barabara ĩngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ĩkarĩka ĩrĩ tondũ nĩ gũthondekwo ĩrathondekwo, ũrĩingagĩra mũgũnda ũcio less than a kilometer. In fact, ũngĩgera barabara ĩyo ĩrathondekwo ũringe magũrũ, ũgere hau magũrũ na niĩ thiũrũrũke na ngari, ũkinyaga mbere yakwa niĩ ndoka na ngari. Koguo gabara kau gathondekwo nĩ gathondekwo nĩ ũguo nĩ kilomita 1. No nĩ kilomita 2 nĩ handũ mũndũ angĩthiĩ magũrũ. No handũ bado ũngĩthiĩ magũrũ. Haya, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Beth, tondũ ndĩrona wĩna kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ experience ya mĩgũnda na kĩrĩa andũ marenda. Mũndũ wĩ diaspora, mũndũ wĩ kũndũ nja wa bũrũri, mũndũ ũtarĩ ũtangĩhota gũka kwanyu obici nĩ ũndũ wa ũguo wanjĩra mũndũ oke harĩa Green Spot rĩ, ũcio nake mũmwĩkaga atĩa? Mũndũ wĩ mwena wa diaspora athiaga harĩa mwena wa WhatsApp. Agatwandĩkĩra message. Bado no tũrĩ website, Bwana Njoroge, nĩyo www.overstoneproperties.co.ke. No ũtuone kũu guothe. Wathiĩ harĩa mwena wa WhatsApp, bado hau no ũthiĩ harĩa wa click hau WhatsApp rĩ, hena catalog ĩ hau, nĩ gũkorwo ĩgĩgũtarĩria mĩgũnda itũ ũrĩa ĩhana na prices cia mĩgũnda ũrĩa cihana, na mũndũ kinya ũngĩenda kũrĩha kahora kahora rĩ, ũrĩa prices icio ciothe tũcibangĩte. Na pia o hau nĩ gũkũhe location ya office, harĩa office itũ ĩrĩ. Koguo mũndũ wĩ diaspora to kinya kinya athiĩ atĩ mwena wa website, o hau WhatsApp nĩ kũmũhe details ciothe cia office itũ harĩa ĩrĩ na mĩgũnda ĩrĩa twĩ nayo. Koguo mũndũ wĩ diaspora ndakaigue guoya. Nyandĩkĩra message thaa ici hau mwena wa WhatsApp, ũnjĩre nĩ wakenio nĩ mũgũnda wa Kithioko, ũnjĩtie pin ya mũgũnda harĩa ũrĩ, ũnjĩtie title ya mũgũnda ũcio nĩ ngũgũtũmĩra, na ũnjĩtie kinya layout na mũgũnda ũcio ũrĩa wĩikarĩte, tondũ mũgũnda, Bwana Njoroge, tũgũraga tũgatinangia. Okorwo nĩ plot cia 50 by 100, nĩ twĩkĩrĩte beacon wega. Okorwo nĩ 100 by 100, twĩkĩrĩte beacons wega, na mũgũnda tũtigagĩrĩra nĩ twatinangia barabara cia thĩinĩ 9 meters wide, barabara ĩngĩhetũka ngari igĩrĩ kana ngari ithatũ. Koguo we wagũra mũgũnda, tuga atĩ ũgathiĩ kũruta bara, ithuĩ nĩ tũrutĩte barabara na tũkamĩkĩra wega mabu-inĩ. Yes. Haya, take tuke tuthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Makutano. Makutano nakuo nĩ ũkũnjĩrĩte wĩna kĩndũ. Ĩĩ, Makutano ndĩna kĩndũ. Nĩ Makutano ha? Makutano ma Mwea. Ah, okay. Ĩĩ. Mũndũ toyũ Makutano, ke twambe tuone video ĩrĩa nĩyo ĩrĩa tumĩte mwena wa Nairobi, tũgũthiĩ tũkinye harĩa handũ hetagwo Keno, tũhetũke Keno, tũnyite barabara ĩyo ya gũthiĩ Nyĩrĩ. Twaringa rũĩ rwa Sagana, hau hena mũthiũrũrũko mũnene, nĩguo ũcio tũkũingĩra naguo, tũingĩre ta tũraingĩra rĩu na Embu. Haya, twakinya hau Makutano, kinya haha mũgũnda nĩ ndagĩka 10. Nona ũrĩa gwĩ gũthaka, Bwana Njoroge? Nona nakuo kũndũ gũkũ neighbors ona ndũretherera. Haya, okorwo nĩ thitima ĩ hau, maĩ me kũu. Nona kinya mĩtĩ ĩrĩa ĩrakũra kũndũ gũkũ, na tĩri wa gũkũ nĩ pure red soil. Koguo kũndũ gũkũ onakuo na thaa ici kurĩte, tũgũthiĩ na tũkinye mũgũnda. Na nĩndakwĩra kuma harĩa Makutano town tũrathiĩ na ndagĩka 10. Kuma Makutano? Ĩ, kuma 10 minutes. Makutano only 10 minutes. Haya, gũkũ Makutano rĩ, gwatũkĩria kĩ? Nĩguo mũndũ angĩũria gwatũkĩria kĩ rĩ, gũkũ nĩ Makutano ũtũtarĩrie nĩkĩ rĩ, kũrĩ. Hoka kĩrĩa magũtũkĩrĩtie mũno rĩ, nĩ atĩ nĩ andũ a Kiambu nĩ mathiĩte mwena wa Makutano mũno. Andũ a Kiambu? Ĩĩ. Ehe. Andũ nĩ magũrĩte mĩgũnda na kũu na magaka mĩciĩ mĩthaka mĩthaka. Oco ũgakora kũndũ kũu, okorwo tarĩu okorwo nĩ ũrĩmi wa mbembe, thaa ici ũrĩa tũgũthiĩ nake nĩ ekuona ũrĩmi wa mbembe kũu ũrĩa ũhana, nĩ marĩmĩte mbembe na njĩra nene mũno. Koguo mwĩroreri witũ ũyũ ũngĩenda tũthiĩ Makutano, onakuo tũthiaga o mũthenya o mũthenya, na nĩ free site visit. Na kuo gũkũ Makutano ndinangĩtie plot cia 50 by 100, na plot cia 50 by 100 ndĩrendia na 490,000, 490,000 only. Na gũkũ citigarĩte broti nyingĩ, Bwana Njoroge, tondũ Makutano ĩkoragwo on high demand. Twarehe mũgũnda ũcio haha, andũ nĩ mahũraga thimũ na magoka, tũkamatwara mũgũnda na ũkamakenia, tondũ nĩ handũ ũngĩsettle immediately. Hau ndũreterera atĩ uge atĩ nĩ ũgeterera atĩ gũka develop, nĩ kũndũ ũrathiĩ ũgasettle immediately. Ĩĩ. Njoroge, niĩ ndĩ interested na hiyo ya Makutano. Nikilipa zote, how long should I wait for the title? Ũyũ nĩ bundi wa mũndũ ũretwo wa Kiapin Investment Limited, Kirinyaga. Ĩĩ. Mwĩre arĩha mbeca icio ciothe rĩ, egweterera less than 90 days, tũgũkorwo tũmũhete title deed yake. Ĩĩ. Haya. No mwĩre oke tũthiĩ site ũmũthĩ. Ĩni. Ũyũ ngwĩciria tondũ nĩ wa Kirinyaga rĩ, nĩ handũ hakuhĩ mũno rĩu hau. Akorwo e Kĩrĩnyaga rĩ, mwĩre nĩ tũgũcemania nake hau Makutano. Ĩni. Mũthiĩ muone mũgũnda. Tũthiĩ tuone mũgũnda. Tuona mũgũnda wa mũkenia rĩ, no due diligence ya gwĩka, arĩ gwĩka due diligence, atuĩka satisfied, no payment nĩ rĩu tũkũingĩra. Ĩĩ, ndona mũndũ ũyũ rĩ, ndona kũkũ nĩ ngwĩroragĩra mbica hĩndĩ ĩyo, ona ithuĩ twahũra kĩrora video. Ndona kũndũ kũu andũ nĩ makĩte kũndũ kũu, ndona andũ nĩ ma no kũu no mũndũ no aige nginya biacara, gũtirĩ kĩndũ kũu kũregete gũtirĩ kũu. Kĩndũ kĩregete. In fact, ona hau mũgũnda-inĩ hena resort ĩrathondekirwo hau. Hena resort ĩrakirwo hau. Koguo angĩkorwo handũ nĩ handũ harakwo resort rĩ, na hariganĩtie na mũgũnda, ũguo nĩ gũkwĩra atĩa? Nĩ kũndũ Nĩ handũ prime. very prime. Yes. Na ndĩracokire hĩndĩ ndĩratwarĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo mwarimũ ũroka na kũu ũguo mũno ũcio wa Mwea, na ndĩrona nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mũno, kwanja kuma rĩu ta rĩu ume harĩa Samson Corner ũke nginya haha Mũtithi, kũu kũihũrĩte andũ. Kũihũrĩte Kũu nĩ kũndũ andũ kwĩna biũ. population. Ĩyo nĩ area, nĩ neighborhood ya Makutano mau. Ĩĩ, neighborhood ya Makutano. Na tarĩu kũndũ gũkũ mũndũ athiĩ arĩma, Bwana Njoroge rĩ, ndũrabatara gwetha market ya kũrĩa ũgũtwara irio ciaku. Ona tiwe ũracitwara, ciragĩrwo hau mũgũnda, tondũ thoko rĩ, ĩrĩ o hau Makutano kana harĩa handũ hetagwo PI. Tũthiĩ ũrĩme nyanya ciaku, tũthiĩ ũrĩme mboga ciaku. Ona kĩndũ ndĩronire, ona kũu kinya hoho, Bwana Njoroge, nĩ cireka wega mũno. Ũngĩthiĩ ũthondeke ka greenhouse gaku wega, nĩ ũkũrĩma hoho, ũrĩme mboga kana ũrĩme nyeni, ona nyanya. Nĩ ũkũrĩma, na warĩkia kũrĩma rĩ, ndũrathiĩ gũciethera market anga ũcirehe Gĩthũrai kana ũcitware kũ. Aca. O hau rĩ, nĩho cikũgĩrwo nĩ andũ acio me hau Makutano, kana we mwenyewe ũthiĩ wĩyenderie at your own way. Koguo gũkũ rĩ, ona wagũra mũgũnda rĩ, other than gũsettle ũguo kũnjĩrĩte rĩ, no ũheage kĩndũ ona itaikarĩte kuo. Ĩĩ, ona ũtaikarĩte kuo. By then nyonaga andũ aingĩ nĩguo mekaga, tondũ andũ aingĩ nĩ magĩakĩte mĩciĩ yao gũkũ Nairobi, bwana Njoroge. Na angĩkorwo wĩna ciringi yaku ĩkomete handũ, tiga kũmĩkomia, ũka ũgũre mũgũnda gũkũ mwena wa Makutano, ona ũka ũgũre tũburoti twĩrĩ, na tũburoti twĩrĩ tũkinyĩtie mirioni, nĩ just 960,000. Tondũ ĩmwe nĩ kĩ? Yakĩrĩ 490. 490. Ĩni. 490, 50 by 100. Nĩ 50 by 100. Na wagũra Ũguo twĩ twĩrĩ nĩ twĩrĩ. 980. Ĩĩ, na twĩ twĩrĩ ũkanyenderia 980,000. Twĩ twĩrĩ 980. Ĩni, no tũtirakinya mirioni. He mirioni hena ngiri 20 ciragũcokerera. Koguo ũngĩenda gũka, he andũ mendete kũrĩma mbembe kũu. By the way, mbembe nĩ ĩkaga wega mũno, mbona Njoroge. Kana ũke ona rĩngĩ hena andũ mararĩithia gũkũ Nairobi, no matirĩ kũndũ kũrĩa maruta mangĩruta mahuti ma ng'ombe. Tũtithi kũrĩa ũgũre mũgũnda ũtige wahanda thara. Ĩni. Mahuti maku ũrĩgĩraga hau. Mahuti maku ũrĩgĩraga hau. Na ona nĩ watũma ndĩcirie ta rĩu andũ acio barabara ĩyo, tondũ ndĩramĩgerete mũthenya ũngĩ rĩ, nona andũ acio mendagia indo barabara-inĩ, koguo magĩraga indo icio ona kũu thĩinĩ kũrĩa arĩa magĩraga mararĩma. Ona kũu thĩinĩ kũrĩ andũ arĩa marĩmĩte kũu. Ndũrabatara atĩ gũthiĩ gwetha market ya kwendia nyanya kana mbembe. Na no nĩ gũkũ Nairobi ũrĩa twendete mbembe icio tũkoraga na kũu makĩendia barabara-inĩ. Koguo ona wahanda mbembe yaku, ndũkũmĩruta mũgũnda, ĩkũgũrĩrwo mũgũnda na ĩthirĩre mũgũnda. Ona mahuti macio ma mbembe mekũgũrĩrwo oro kũu. Na ndĩrona haha tarĩ handũ mũndũ angĩũkaga wĩra Nairobi comfortably, kana tuge Thĩka. Tuge ona Nairobi nĩ ũgũka, tondũ wa rĩrĩ, bwana Njoroge, thaa ici Nairobi rĩ, handũ weterere gũtuĩke too late rĩ, ũka thaa ici, tondũ barabara rĩ, gũtirĩ handũ hena marima, barabara nĩ mũgeka. Koguo kuma hau Kithio, kuma hau Makutano gũkinya Nairobi, ndũngĩnina ithaa rĩmwe na nuthu ũtakinyĩte. Koguo nĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ o mũthenya na ũkainũka o mũthenya. Also angĩkorwo andũ nĩ marauma na gũkũ mwena wa Murang'a, bwana Njoroge, na maroka Nairobi o mũthenya ĩ, why not Makutano? Namba yanyu ya thimũ na harĩa mũkoragwo na mũthiaga site visit gũkũ gũkũ Makutano rĩ? Namba itũ ya thimũ, mwĩrore witũ, nĩ 0768 444 999, 0768 444 999. Ofici citũ ci harĩa bypass ya Ruiru, harĩa tũgĩthiĩ na Kamakis hau, handũ hetagwo Green Spot Tower, third floor, room number 301. Na ndakwĩra wakinya hau, waingĩra Green Spot, wariganĩrwo nĩ floor kana wariganĩrwo nĩ Overstone, ũria soja, ndĩrenda gũthiĩ kwa mũkũrinũ ũrĩa wendagia mĩgũnda, egũkũrehe kinya ofici. Na tũthiaga site visit o mũthenya, na site visit citũ cikoragwo ci free ciothe. Koguo we no thimũ ũkũhũra, ũtwĩre nĩ ũkwenda gũka ũthiĩ wone mũgũnda. Wona mũgũnda, rĩu kuma hau twambanĩrĩrie rũgendo. Haya, rĩu rĩ, wakamwĩra njokete, ndĩrenda tũcoke Gĩthioko rĩngĩ. Wakamwĩra njokete Gĩthioko rĩ, ta ndirikania namba yanyu ya thimũ rĩngĩ, na ũcoke ũndirikanie atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩrĩha pole pole ta ũcio tũkwĩrĩtwo nĩ Kamau wa ena 2,000 o mũthenya ataraga rĩ, mũndũ ũcio no a-qualify kũgũra mũgũnda kwanyu? Kũrĩa kwa Overstone rĩ, tondũ nĩ ndirĩte na andũ aingĩ rĩ, nĩ kũndũ tũ welcome-aga mũndũ wothe ũrĩa ahana. Na nĩkĩo njugaga haha ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo tarĩu ndũrĩ na ngiri ici 490, ũka kũrĩa obici, hũra thimũ ĩno 0768 444 999, uge atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na mbeca ciothe ĩ, no nĩ ndĩrenda mũgũnda wa Makutano. Tũtambĩte kwarĩrĩria atĩ ũkũrĩha mũgũnda ũyũ atĩa, bwana Njoroge rĩ, ũka wambe ũthiĩ wone mũgũnda, ĩ tũtigakĩarĩrĩrie kĩndũ Ona ũtarĩ ũrona. Ona ũtarĩ ũrona na ũtarĩ ũratuĩka convinced atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ na ũrĩa ndĩrenda nĩkĩ nĩ kĩra meet kĩrĩa ndĩrenda. Koguo ũkamba ũgoka, tũgagũtwara mũgũnda. Wathiĩ mũgũnda, wakenio nĩ mũgũnda, rĩu tũgaikara thĩ tũgatĩbũ maũndũ. Ũkanjĩra atĩrĩrĩ, Bethi, ndĩna 200,000 kana ndĩna 100,000, ici ingĩ rĩ, ngũhota gũcirĩha na kahinda kaigana atĩa? Kana Bethi, muonere wakwa wa mbeca rĩ, no hote gũgwĩkagĩrĩra 5,000 o mũthenya. Nĩ hakĩrĩ na andũ makĩonaga mbeca nyingĩ o mũthenya. No hote gwĩkĩrĩra 5,000 o mũthenya, kana ona 1,000 kana 2,000. Na wanjĩra ũguo, niĩ kĩrĩa twĩkaga no kwandĩkanĩra twandĩkanagĩra. Ngakwĩra ũguo nĩguo wanjĩra, na niĩ ngarora kana mwena wakwa nĩ ngũhota kana ndikũho. Okorwo ndikũhota rĩ, nĩ ngũtwarithagia kahora kahora kahora, ngakwĩra rĩha mũgũnda ĩ, warĩha, rĩrĩa mbeca ciaku tũikagia handũ hetagwo tũmacevaga handũ hetagwo e-wallet, ngakwĩra mbeca ici hĩndĩ ĩrĩa cigakinyanĩra kiwango fulani rĩ, nĩ ngakũ-allocate mũgũnda. Na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa ngakorwo nakĩo nĩkĩo ngagwĩta ũke tũthiĩ wone. Waiganĩra, rĩu ngũ-allocate na kĩ na mũgũnda. Koguo we ũtahotaga kũiga mbeca thimũ-inĩ kana ũtahotaga kũiga mbeca bengi, ũka ũcige gũkũ kwa Overstone Properties. At the end of the day nĩ ũkaria na title deed. Yeah. Reke tũcoke kũrĩa mwena wa Gĩthioko. Namba ya thimũ nonga wagĩcenjia? Ihe ndicenjetie, nĩ 0768 444 999, 0768 444 999. Kana Tũcoke. Ũtũcerere wabici-inĩ citũ ci harĩa Ruiru bypass, harĩa handũ hetagwo Green Spot Tower, hau third floor, room number 301. Na wanjĩra ona mũndũ agĩkinya hau Green Spot orie kwa mũkũrinũ, egũtwarwo Ĩ, gwake. Ona angĩkinya kũu kũrendio nyama, tondũ kũu Gwacoro nĩ Gwacoro, kwa nyama rĩ, ũme ndĩrenda gũthiĩ kwa mũkũrinũ rĩ, megũkũnyita guoko makũrehe kinya kũu obici. Ah, very good. Ĩni. Rĩu gĩtũcoke Gĩthioko. Gĩthioko nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa wĩna plot ya 50 by 100 ũrendia 149,000. No wacoka wanjĩra atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nginya mũndũ no aige ngũkũ cia kienyeji, eh? Ĩĩ, cia kienyeji. Ĩĩ. Andũ nĩ mararĩma. Andũ nĩ mararĩma biũ biũ, bwana Njoroge, na reke ngwĩre, andũ nĩ maigĩte itherũ thĩ. We ũraiga ndũkũgũra mũgũnda ũmũthĩ, rũciũ gũtirĩ hĩndĩ rũkinyaga, tondũ hena andũ maugaga atĩrĩrĩ, "Ah, reke njeterere, nĩ ngathiĩ rũciũ." Rũciũ rwakinya gũtuĩkaga nĩ ũmũ nĩ ũmũthĩ. Koguo rũciũ, mũroreri witũ, gũtirĩ hĩndĩ rĩgakinya. Na njoke nĩ nyende, no nyende, nĩkĩo tũrehaga plot ici cia mbeca nini, bwana Njoroge, nĩgetha tũhote gũkava mũndũ wothe. He mũndũ ũkoragwo akiuga atĩrĩrĩ, "Niĩ ndĩrĩ no nyone 150,000, no rĩu mũgũnda rĩ, ingĩruta kũ?" Tondũ nĩma rĩu within gũkũ Nairobi rĩ, ndũngĩona mũgũnda wa mbeca icio. Koguo we ũtũraga wĩyũragia ũngĩruta mũgũnda kũ? Ũka kũrĩa kwa Overstone Properties, na kũrĩa Kithioko nĩkuo ngwĩrire 50 by 100, bwana Njoroge, ndĩramĩendia na 149,000. Na he mũndũ wendaga plot ya ici plot cikoragwo ci corner plots, mũgũnda ũcio wĩna plot cia kona, na mũgũnda ũcio nĩ kũrĩa tũraheo, bwana Njoroge. No na marora kinya neighbors arĩa makĩte mamĩciĩ mĩega gũkũ, ona kinya tĩri nĩ red soil. Mũgũnda witũ nĩ ngoragwo mũgũnda wakwa nĩ ngoragwo ndĩwĩirigĩte wega na ngahaka rangi wa blue and yellow, na nĩ wakĩona tĩri nĩguo ũcio nĩ wa red. Koguo gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra irio cia mĩthemba yothe. Ta rĩu mũthuri ũyũ nĩwe ũtwendagĩria mababaĩ rĩrĩa twathiĩ mũgũnda. Nĩ wona marigũ, nĩ wona maĩ, nĩ wona mũciĩ wake. Koguo gũkũ maĩ me hau, kĩrĩa ũrabatara no kũgucia maĩ, na thitima ĩrĩ o hau hakuhĩ nawe, no kũgucia. Ha, nĩ ndanjia kũgĩa na particular interest na gũkũ na kũndũ gwĩtagwo Gĩthioko. Gĩthioko rĩ, wanjĩra kuma rami-inĩ nĩ ta kilomita cigana harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ? Haya, kuma rami-inĩ rĩ, barabara ĩrĩa ĩrathondekwo yarĩka rĩ, nĩ less than a kilometer. Less than a kilometer. No twathiũrũrũka na mwena wa Kithioko rĩ, tũkũingĩra kilomita 2, tũgakorwo tũkinyĩte mũgũnda. Andũ arĩa tarĩu hoya, twacoka twarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa mendete kũrĩithia. Warĩithia, okorwo nĩ ũkũrĩithia mbũri ciaku rĩ, kũrĩa Kithioko nĩ gũkoragwo na thoko, na gũkorwo na thoko every Tuesday and every Friday, na nĩ makoragwo makĩirwo handũ hega mũno harĩa matwaraga mbũri ciao, magacitwara thoko. Koguo angĩkorwo ndũkũhota kũrehe mbũri ciaku gũkũ mwena wa Nairobi rĩ, nĩ ũkũhota gũcioya ũcitware hau, na at the end of the day nĩ ũgũthondeka kĩ mbeca ciaku. Koguo hĩndĩ ciothe mũndũ ũrenda kũrĩithia mbũri ndakanaigua akĩmaka atĩ nĩ akwaga thoko. Ona ũngĩkorwo ũrĩithia mbũri wage thoko, njũria kũrĩa njũria kũrĩa thoko ya mbũri ĩrĩ na nĩ ngũkuonia. Ĩni. Haya, namba ya thimũ na maũndũ macio mothe marĩ namba ya harĩa mũkoragwo, namba ya thimũ na site visit ya kũndũ gwĩtagwo Gĩthioko. Namba itũ ya thimũ, mũroreri witũ, nĩ 0768 444 999, 0768 444 999, na tũkoragwo harĩa bypass ya Ruiru, harĩa handũ hetagwo Green Spot Tower, hau third floor, room number 301. Ũngĩikarĩra ngari hekoragwo ĩtanagio kinya na stage ya building. Koguo wĩra ndereba akũige hau Green Spot, kana woe nduthi, wakinya hau bypass, ũmere ndĩrenda gũthiĩ haha bypass, haha Green Spot, ĩgũkũrehe oro hau. Hau ndeciria ona ngari yanyu no ĩmũgĩre harĩa. Ĩĩ, no tũmagĩre harĩa ũguo, harĩa roundabout-inĩ. Roundabout-inĩ ya Ahũra thimũ bypass. Hau na kũgĩrwo ihenya. Ĩĩ, no tũmũgĩre hau na tũcoke nake obici. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, Overstone rĩ, nĩ kũrĩ pillars iria irũgamagĩrĩra kambuni yanyu. Nĩ maũndũ marĩkũ marũgamagĩrĩra kambuni yanyu? Mwĩgiritĩtie harĩ kĩ? Wa mbere, nĩ ngorwo ndĩ so proud ngĩaria ũhoro ũyũ, tondũ Overstone Properties nĩ kambuni tũkoragwo tũnyitĩrĩirwo nĩ wĩhokeku. Wĩhokeku. Wĩhokeku, tondũ ndakwĩrire twambaga kwĩĩhoka nĩgetha ũtwĩhoke. Watwĩhoka, tũgacoka tũkehokeka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ciothe waigua woka kwa Overstone Properties, ndũkanakire ũkome kana wage toro wĩcirie atĩrĩrĩ, "Tondũ nĩ ndatiga ndarĩha mũgũnda rĩ, title deed yakwa nĩ ngamĩona?" Ndũkanage toro kana ũnyitwo nĩ stress, tondũ niĩ ndĩ ta Bethi wa Overstone, tũtigagĩrĩra atĩ title deed yaku no kinya ũkamĩnyita na kĩ? Na guoko. Na guoko. Number two, ũhoro wa waragania, the integrity. Maũndũ maitũ tũmaigaga wazi. Okorwo mũgũnda ndakwĩra wĩ handũ fulani, ona twathiĩ mũgũnda ũrĩa ndakwĩra nĩkĩo ũgũkora. Niĩ ndiũĩ kũhaka kĩndũ maguta atĩ ngwĩre ĩhĩ mũgũnda rĩ nĩ half kilometer, na tũgĩthiĩ kũrĩa ũrakora nĩ kilomita 4. Okorwo ndakwĩra tũraingĩra kilomita 2 kana kilomita 3 woka kũrĩa obici, exactly twathiĩ hau mũgũnda nĩcio ũgũkora nĩcio ciĩkĩ ci kũndũ kũu. Koguo maũndũ macio, bwana Njoroge, na another thing, Overstone Properties tũtirĩ tweka kĩndũ gĩtagwo double allocation. Tũtirĩ tweka kĩndũ gĩtagwo double double allocation. Allocation. Wagũra mũgũnda nĩ waku na nĩ Ĩyo waku. Mũmĩninaga atĩa gĩ kambuni? Tũmĩninaga na atĩrĩrĩ, o mũndũ wothe, tarĩu ona thimũ ĩno yakwa haha ndĩ na system. Tarĩu ona ũngĩhũrĩra thimũ ndauma studio, happen kũmĩoya, ndamĩoya ũnjĩre, "Bethi, ndĩrenda ũndũmĩre map na ndĩrenda niĩ ni choose plot yakwa ndĩ kũrĩa ndĩ na nyambie kũrĩha plot ĩyo." Immediately wa choose plot rĩ, system, tondũ plot yagũrwo ĩrutagwo system-inĩ, na yarutwo system-inĩ ĩingagĩra o thimũ-inĩ ya every staff, every staff. Koguo atambĩte gũgũtũmĩra map, nĩ akwamba kũrora system-inĩ arore atĩrĩrĩ, nĩ plot Ĩrĩkũ irĩkũ available? ci available na iria citarĩ Ah, available. Haya, nĩ gũthiaga gũkahapeni atĩrĩrĩ, he mũndũ wetia map. At the same time na hena ũngĩ wetia map, tũrona tũkĩrĩ na staffs aingĩ, magakorwo ũyũ nĩ acagũra ĩno na ũyũ nĩ acagũra ĩno, na nĩ matuĩka interested na moka kũrĩha at the same time. At the same time. Rĩu andũ aya kĩrĩa tũmahandoraga ĩ, tũmaroraga nũ wakinya wa mbere. Ah, good. Wanyita? Ũrĩa wakinya wa mbere rĩ, ona akorwo ekĩra 10,000 na ũngĩ ekwendaga gwĩkĩra 100,000 rĩ, tũtingĩtiga ũyũ wa 10,000 tuoe tondũ nĩ ekĩra kĩ? Koguo ngiri nĩ first igana come, rĩmwe. first serve. Nĩ first come, first serve. Na ũyũ wekĩra ici ingĩ rĩ, tũgakĩmwarĩria kahora, tũkamũtarĩria, tũkamwĩra ũyũ mũcagũrire ihinda rĩmwe na gwaikara ũũ na gwaikara ũũ. Koguo double allocation tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ tweka. Haya, ĩka summary, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Wow. Ndagĩka cia ndagĩka 30 nĩ gũthira irathira. Ĩka nĩgũthira summary. Cirathira. Ngakena mũno mũroreri witũ nĩ gwĩtĩkagĩra gũikara hau na gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria, na mũgetĩkĩra gũtũhũrĩra thimũ na mũgoka site visit. Na site visit citũ, ngwĩre, hĩndĩ ciothe wahũra thimũ, site visit cikoragwo ci free. Ndakorwo ndakũrehera mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Kithioko, na Kithioko nĩ taũni ĩkũrĩte mũno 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 mũno. In fact, kũu na mĩgũnda tũgĩkinya tũkuga nĩ gũkinya next year ũguo, tũrendia 149,000, nĩ ũgetha mũgũnda wa 149,000 na ndũrĩ hĩndĩ ũkawona. Koguo Kithioko 50 by 100 tũrendia na thogora wa 149,000, na 100 by 100 tũkendia na 295,000. Ngũririkania mwĩroreri, we ũtarĩ na mbeca ciothe, ũka na kĩrĩa wĩ nakĩo. The best thing nĩ ũke, ũke ngũtware site, nĩkĩo ĩ free. Ndagũtwara site visit, wenda mũgũnda rĩu, tũikare thĩ nawe twarie, ũnjĩre, "Bethi, ndĩna kĩna na ndĩrenda kũrĩha mũgũnda wakwa ũno." Koguo ndũgaikare mũciĩ ũkiuga atĩ ndĩna 50,000 kana ndĩna 20,000, ndingĩhota kwambia kĩ thabarĩ ya kũgũra mũgũnda. Ũririkanie, thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Tũhũrĩre thimũ 0768 444 999, kana ũtũcere wabici-inĩ citũ ci harĩa Ruiru Bypass, harĩa handũ hetagwo Green Spot Tower, hau third floor, room number 301. We ũkwenda tũthiĩ site visit ũmũthĩ, ndauma haha ona ndĩrathiĩ gwĩkĩra twaraba, tondũ he mũtumia ĩrĩgĩte gũka kanja, "Bethi, nĩ wĩkĩrire twaraba?" Tondũ tũkoragwo obici. Koguo ngũthiĩ harukie twaraba, tũthiĩ mwena wa Kithioko. Hũra thimũ uge harĩa ũrĩ, location ĩrĩrĩ provided ĩkuma bypass gũikũrũka ũguo tũikũrũkĩte mwena wa Thika, tũgoka tũgakinya andũ matumbo na Njoroge, tũgathiĩ nao. Koguo harĩa ũrĩ tũgoka tũgĩkuoyaga. Ndacoka ndarehe project ĩngĩ ĩ haha mwena wa Makutano, Makutano ma Mwea. Na Makutano, bwana Njoroge, ĩ na very high demand. Koguo mũndũ kũbahatika kuona mũgũnda ũyũ na 490,000 nĩ mũndũ very lucky. Koguo plot icio nĩ 50 by 100, ndĩrakwena thogora wa 490,000. Na Makutano tũthiaga ona maita merĩ kana matatũ mũthenya, tondũ nĩ hakuhĩ na handũ tũrahũthĩra less than an hour, tũgakorwo tũthiĩte na tũgacoka. Koguo mũroreri witũ, kĩrĩa ũrabatara no kũhũra thimũ 0768 444 999. Wahũra thimũ ũũ, tũrenda gũthiĩ site ũmũthĩ, ũke obici tũkuoe tũgũtware. Na kĩrĩa gĩtũmaga tũgũtware free site visit, mwĩroreri witũ, nĩgetha ũkinye, tondũ niĩ ndiendagia mũgũnda o kwendia, ngwendagĩria value ya kĩrĩa ũgũthiĩ kuona mũgũnda-inĩ ũcio. Ũthiĩ ũrore ici 490,000 rĩ, na mũgũnda ũyũ Bethi aranjĩra rĩ, nĩ ciratwarana. Koguo ngwendagĩria value ya kĩrĩa ũrona mũgũnda. Thank you mũno. Na thank you mũno mũndũ gwĩtwo Bethi wa Kimani kana Bethi wa Gatutu, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ na gũgĩtwenderia, na andũ nĩ makĩnyita nginya namba ya thimũ. Gĩa na mahinda mega na ũgethenie kũu mwena ũcio wa kwa Overstone Properties Limited. Thank you, nĩ Asante. ngũmũthĩria. Tuma na mũndũ gwĩtwo Beth wa Katutu. Beth wa Katutu nĩ mũrũgamĩrĩri wa wonjoria thĩinĩ wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Overstone Properties Limited. Uma umemerekia mũrĩhĩre, tũrĩkĩrie hau nĩgetha niĩ thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũcenjie, nĩgetha tũcemanie kĩharo thĩinĩ wa tabarĩra ya Mbĩtĩka Iharo-inĩ. Twĩna Super Lady Mũgũra wa Korirũ na Captain Festus Lango thĩinĩ wa Mbĩtĩka Iharo-inĩ.